McDonald's. Na kengele kadeka. I told my grandfather, slaughter it and eat it. My grandfather is Shasha Moka Jumatatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi wa Kameme ciandĩte wega thaa 4 na ndagĩka 20 actually nĩ ndĩ mwega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ ndaire ndĩ smart na ndarahũka ndĩ mwega itarĩ handũ harandura ndĩ na ũgima mwega ndĩ muoyo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na nĩ ũndũ wa kũnyenda akanjohera mehia makwa na akanyenda ũguo niĩ wa kĩrumba nĩkĩo ndarahũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩcanjamũka nawe mũrata witũ mũthenya wa TBT kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Good morning, how are you? Kwenyu kukwaje by the way? Twĩrĩgaine yesterday kwenda Limuru kwĩna jamu nene mũno gũkũ Kenya kwĩna mbura nene mũno njĩra we ũracanjamũkĩra mwena ũrĩkũ kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page on Facebook wako live. Asante sana. Good morning Diaspora, how are you? Silent listeners, nĩ mathaa mana ma kũigua wega. Ithaa rĩa mbere tũigue we ũikaire atĩa. Ithaa rĩa kerĩ nĩ tũgũkorwo twĩna njorua ya kothi. Ndũgathenge mĩtambo-inĩ, tũmanĩrĩrie tũmĩrĩrio na style ni hiyo hiyo. Karibu sana Favor na gwĩtĩkĩrĩka. Ngaithie na mbere na gũtũgitĩra arata aitũ matwendete a Kameme. Bureno ndĩkamanine tuohera mehia maitũ na thiĩ na mbere na kũrathima o ũmwe witũ. Favor na gwĩtĩkĩrĩka. Good morning Jetagwa Muthoni Kirumba. Good morning. Hi, how are you? Hi, how are you? I'm very fine, thank you. Yes. Yeah. Yes. How are you? Yes, thank you. My name is Wakirush. Yeah, good to know you. No, to hoidie. Oi, Ngai wakwa. No agenia madam. No to hoidie nĩgetha tũgĩe na mũcemanio. Wĩikaraga atĩa na makanika? Kĩreka nyambe ndĩhe mbiru haha. Reha mbiru ciothe irenda kũrĩha. Ohe time. Yes, give me time to talk to you. Yes. Fine. No, you cannot just call me here. Ati wambia kuneka gatagatĩ wa mbiru. No way. No. Just pay those bills and now talk to me officially, okay? Ndiye mũndũ hivi. No way. Niĩ. Ũguo ũranyona. No. You don't just call me like this. No, niĩ tũikaraga na ũmere mwe we. Do you know me? Atĩrĩrĩ. Koguo nyambe ndĩhe mbiru yakwa. Pay those bills, okay? Ndũkĩambe wĩingĩre kwa NM. Kwĩna kĩ? Nĩ tondũ maragũtũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi. Ndĩna mbia. Nginya M-Pesa yaku. Airtel Money hatarĩ marĩhi. Of course. Na of course nĩ ũraheo ngombo. Ũkaheo up to 12%. Ngarĩhaga ũkahora. Short term loan ya 30 days. Na ũgacoka no ũkomberwo up to 5 million Kenya shillings. Yes. Lipa na I&M Bank paybill na TIN number nginya na ingĩ nyingĩ. Rĩu to harĩa ũgũkĩingĩra download app yo kana ũthiĩ rũhonge ruothe rwa I&M Bank. Mbeca ciakwa rĩu ngahũthagĩra thimũ-inĩ yakwa. Exactly. Ũtungata wa I&M wĩ thimũ-inĩ. Yes. Thank you very much. Nĩ ũguo. Rehanga. Technology Thika nĩ maragwĩtĩra grand intake ya mweri 6 Mei thĩinĩ wa our School of Medical Health and Social Sciences. Ũkothomere kothi ta perioperative theatre technology, orthopedic and trauma medicine, caregiving, medical engineering, science laboratory technology, health records, nutrition, health services support, community health, social work na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ maingĩ gũkũhe gĩthomo gĩkinyanĩru. Oho nĩ tũretĩĩra gũkorwo na skill laboratory cia kĩrĩu. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Kana tũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town, Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 25
mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia ene brotera matarehete marihi matiri na ngundu ati ni maraheo 100% wiva ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngundu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill number neo 868222 uhoro makiria hura hotline 0103 000 Igo kenete ugithikiriria Nemucie kana riria wĩwĩra-inĩ Okiria kana kinyua hurũkĩte Thank you so much TBT gwa Kameme tuthiete wega thaa 4 na ndagĩka 26. Are you good? Yes hanini tu hello munene nitoingira wira nikukuria ni link turahura thank you muno His Excellency Yule ari akiaria aya aterere ere kore nera ibumbuke ayo ndageria gutisa ni oratiza ere TV aria ni uragikinyire wega kuma kuria gwetagwo Limuru twambe tucokerie aikaria Limuru ngatho andu ari muru Ngai amurathime muno ni kwiyumirie na njira njega guka kunyitirira team Canjamuka. Thank you so much kurogama na GDC Sacco na njira nene. I'm telling you GDC, thank you so much. Yes, thank you so much. Fresher Day ni gutuhe maria na yogurt. Yes, ni twacokia ngatho ni twanyiha muno matongoretio ni GDC athikiriria itu nimit Engineer Kirago nuri urekire muthenya waira. Engineer Kirago ni urarutire wira mwega muno tondu na he kairetu gape chance. Yes. Kako shukuru wape chance karenda ga laptop na karagurirwo. Turare na mutumio taraiguaga wega ni aguthondekwo. Turare na mukurino urenda aguteithio na fees ya university ni akuheo bursary. Arateithio. Ucio ni we Ngai wa Kameme. So ni we tuguturira. Yes. God bless you. God bless you. Ainia ito Shiro wa GP. You did a great job Shiro wa GP. Love you. Wow. It was amazing. Tony Young. Thank you. Akina DJ J254. Asante. Mr. P. It was big. It was awesome. Na tunashukuru Mungu. Mungu awabariki sana. Very good. Sana. Yes. Tusoka turauma hau. Arora kaya pera. Wata kugatia. Kato di henya we smart. Ana ndogi. Aja de smart. Na ngwino ageta wika ira niki. Ndu ndirakire marori-ini. Yes. No rakimenya kuria ndiretitwo ngutware ta korona guo gugicoka ndiracoka guo muthi ni ndungindiga ni turakiumira riu twakirikia kuria Limuru twenda ihenya muno Ngai arathime andu a Limuru nigutumiriria thengio Ngai ni kurogamia mbura. Amen. Yeah. Oh yes. Yes. Irene Roko na aria giothe, thank you. God bless you. Ngai ararogamia mbura. No ndurari ati na time ya catch up after the show. No. Ona horatu wa guchumchumanga kugeithia andu. No way. No, dia ina wira ucio. Today na appointment. Na munini wa munene wa bururi. Appointment. Yes. Appointment ino yare bange. Kuma rira twari haria Karioko Cero. Munene ni atwirire. Yes. Kogerera muthoni wa kirumba baby T gadiga kwegana muno munene augire we ira ni Wednesday mugoka kwa office mwarikia show. Can you imagine na nena twetereire na toguka tutware makanika tumbe tumucokerie ngatho utanahe rugano rungi ruothe tondu ni ndiramenya uria gucoka gutwaya muhayo ndie ndathiko na ni gucoka guthie na kundu ndugacoke kundiga we tumucokerie ngatho ni guturorera makanika acio mangiona handu mangiiganira ona akorwo ni 2,500 kana 3,000 maena arata ao makuite muno mena arata ao maingatitwo kuu makaingira gicagi ki hau no ndawa mahuthagira koguo uhoro ucio na tondu ni njui ni ukuhinga Ngai atore arathimite Kameme na arathime His Excellency Rigiji ni guthikiriria tondu to nginya
ngai atũrĩa mũrathimĩte na andũ aitũ to nĩ makuona handũ Yes. nĩ magũthondeka mĩtoka ya tarĩu ũguo kwĩna mbura mĩtoka ya nĩ ingĩrĩte mbura mũno mĩtoka ya nĩ gĩthũkaga hĩndĩ ya mbura rĩu biũ makanika hĩndĩ mararĩa na gaciko nĩ ndĩronire andũ makĩũria macio no makanika kana nĩ itonga iria ciĩ nduka ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ nĩ nyuma na kũmera tĩ ũtinda ũkĩmera tondũ wa rĩrĩ nĩkwendaga kuga atĩrĩrĩ we akorwo wĩ privileged ũkahumbĩra nda tiga kũ expect atĩ tondũ rũiguo mũndũ acio matirĩ na thĩna wa irio ona rĩu rĩ ona kĩũria rĩ maendaga mathina wĩiro acio matirĩ na thĩna wa irio acio mena thĩna wa kũheo handũ marute wĩra ũrĩa marutaga ũcio nĩguo thĩna wao mũnene ũkamatwarĩra ngari ya mirioni 1,500,000 tondũ gũtikĩrĩ ĩngĩ mangĩgĩthondeka ũkamatwarĩra nduthi ĩyo yaku ũkamatwarĩra ngari ya mirioni 20 na nĩ andũ a bata rĩu angĩkorwo ũrabangĩte kuona mena makorogoco mena ũiro na ndirĩ ndaigua mũkĩũria ndagĩtarĩ nĩkĩ ũtarĩ wona thuti yake noke gũkũ ena thakame na gloves ũrĩa atinda agĩciarithia tumia kũrĩa noke na cindano gũkũ wĩra noke na cindano haha ndagĩtarĩ Maina urologist oke na higo haha na kidney stones na tũbegũ twa ihĩ koguo tiga gũkĩũria makanika nĩ marĩ ngai wao matingĩrathire mena matiko marĩ haru ti haru nĩ maumĩra nĩmethambaga ũrĩa waumĩra mũgũnda wĩthambaga ũrĩa waumĩra ndũnyũ twathiĩ thoko umĩra ndũnyũ nĩ wĩyogaga ti kuga atĩ ko nĩ arĩmi tũratwaraga kũrĩa kwa mũnene we mũno ũtararĩ na ũiro waumĩra nĩ ũrutaga thuti yaku of course bodaboda nĩ maruta ona ũngĩcemania na ndano wa bodaboda harĩa Moi Avenue ũtagĩkĩmũmenya nĩ arutĩtwo rĩu mena nguo manaka marĩ aibu ena nginya bling bling no nĩ kũrigwo no nawe nĩkĩ ũrĩrigagwo nĩkĩ itarathiĩ na mbere nĩ kũnyanya mũthĩni wa Ngai ona rĩrĩ tondũ ũcio atũragio nĩ Ngai na andũ acio nĩ atongu mũno ona andũ akĩkũrora rĩrĩ we ũrarora tu maũndũ nitty-gritty details is being silly and stupid na mũndũ ũcio ũrenda kũnyitĩria ngari bureki nĩgetha ndĩgakũrage rĩu niĩ ta rĩu na gĩko rĩu tũngĩrathire nawe tũgĩthekaga atĩ tuorio ID harĩa tũkĩige nĩ tũgũtiga kũrakaria Ngai tondũ nĩ aiguaga na if you're privileged humbĩra nda wahũna humbĩra nda tiga gũtuĩka entitled humbĩra nda when you are full cover your stomach rĩu kĩu nĩkĩo gĩthomo kiuma kĩega nĩgetha tũgagĩũka wega ndirĩ ndaigua mũndũ akiuga haiya ũyũ nĩ jaji haiya meha makuo ona rĩrĩ ũracemania na mũndũ ũrutaga wĩra bengi ena mbia atĩ athiĩ na wakiri Harrison ena nginya nyamũ cia kĩongo gũkũ Kameme anyway gũtiagaga andũ tacio na magũtũra mena thĩna ona mararĩa tondũ Ngai ndohagĩra mehia ma rũtũrĩko tiga gũtũrĩka koguo our garage people Ngai wanyu nĩ okĩte na njĩra njega na thutha ũyũ ndaracererwo nĩ mũku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ruo no cio ũroria atĩ kana makanika mararĩ me harĩ ngĩramonire kũu atĩ mũrebu nĩ MCA nĩ agatuĩka MP rĩu maramwĩra chum na no amenya mũrebu mami wao arahoera gũkĩra atĩ mũrebu nĩguo ndĩraiguaga na mũno mũno na kĩrĩa kĩratũmaga ahoe rĩ arahoya mũno nĩ ũndũ wa ira ta imagine Ngai akũige wega amen tondũ amenya ũtarĩ ho mũrebu ndangĩrathire baba ririkana mũirĩtu ũcio korwo gwa Kameme na kahingĩrĩrio nĩ muru ũgima mwega wa mwĩrĩ no mũheke ririkana Ngai thank the Lord rĩu rĩ tũragĩkinya finally kingpin we used to get to see get see abotingĩiana mũndũ no rekĩrwo Facebook nĩ mũnene himself by the way he was very excited Neigima wambe wĩingĩre I&M Bank nĩ waingĩra ndaingĩra enda wendete icio na njĩra njega nĩ maragũteithia Ngai nĩ wa ciama ndĩrenda ĩno ĩkorwo ibengi yaku ũkorwo ũkĩheo ngombo ĩna interest ya nginyagia just 12% waingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa I&M Bank nĩ ũgũteithĩka sawa sawa ũrahinya mũnene rĩu ona mbũtuka tũcoka thutha hanini rĩa thiagĩ ndagĩka ĩmwe wagaci mwana nĩ kũmoca Moikari wa Embu na matura marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakunja ũkocemanie na Team Shanjamoka oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko
Karaiko Master. Ina mwingine wa dwaria batahuthagira kiraiko no ina kio ndikiubie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Embu Town o hau nja wa Jatome Supermarket tumagarĩtio nĩ Blue Band. Kameme Classifieds. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ohoro makĩria hũra 0730-832-000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0707-670977. Wagashi mwana nekomoza. Mũikari wa Embu na matura marĩa marigicĩirie gatano gaka twĩ gwakuja ũkocemanie na Team Shanjamuka. Oroho okudio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. ina mwingine wa dwaria batahuthagira kiraiko no ina kio ndikiubie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Embu Town o hau nja wa Jatome Supermarket tumagarĩtio nĩ Blue Band. Mwareki wa wonjoria Ũkĩreherwo nĩ I&M Bank. Kambuni ya thimũ ya Safaricom nĩ igĩte keheri-inĩ mũigana wa ciringi mirioni 210 iria igũkorwo ikĩhũthĩka tabarĩra-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo na tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. Ũtungata ũyũ gũkinyanĩra kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kambuni ĩno rwa Safaricom Foundation. Peter Ndegwa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom, nake Joseph Ogutu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa Safaricom Foundation. Safaricom wants to continue to celebrate with Kenyans and to improve the lives of Kenyans in every small way we can by giving back and also acknowledging that there's much more you can do beyond all the profits that we make. You don't impose projects on people, but Kenyans have invited us to partner with them. It has been a great joy to see lives being transformed. Rũhonge rwa kĩgĩna nĩ rũtanyĩtwo kũrekereria kĩgĩna kĩa waki wa ceceni cia kĩwonjoria na iganda matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake ceceni-inĩ ya iganda ya kaunti ya Uasin Gishu, Minista wa wonjoria na iganda Rebecca Miano augĩte muoroto mũnene wa ceceni icio iria ciambĩrĩirie gwakwo nĩ Minista wa hau kabere Moses Kuria nĩ gũthundũra thoko cia indo itiganĩte hamwe na kũgacĩrithia ũthondeki wa indo oro ũndũ ũmwe na kuongerera ikiro indo cia mĩgũnda. Kumana na ũndũ ũyũ, Miano nĩ orĩtie onjoria, aigithia na a Kenya kũnyita mbaru mũbango ũcio, akiuga nĩ ũkwarahũra ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ, gĩkwendera wari wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. kameme kayũ ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ bengi ya I&M Bank. I&M rĩu nĩ marakũhotithia gũtũma mbeca kuma akaunti-inĩ yaku ya bengi nginya akaunti-inĩ yaku ya M-Pesa kana Airtel Money. Download app ya bengi ya I&M nĩguo ũkenere kũhũthĩra mbeca ciaku na njĩra hũthũ hatarĩ marĩhi makĩria. Alright, leo sarakasi za Chef Gathemba ambaye hatakuwa anaenda udhoni amekuja. Cheza sita tobanda abasha kuidha dhatoshia mwenye kwa utomekuri 24-224 24-224 24-224 Nwanyita 24-224 24-224 Yes. Ani gokoro wina mweke wa gukoro kihotana besha vari instantly how ate ndaigore Yes. kunyago ni horo let me tell you. tell me So what is happening Now
I am one of the majority or the minority who has been able to visit Deputy President in his office. Yes. Now, the frightening thing. Yes. He, the DP, was waiting anxiously for you, for me, and the mechanics. Yes. He had prepared food for the visitors, specifically for me. He had set tables specifically for this man for me. Here. He had said, I sit near him. Amen. If you look carefully at the pictures, you see me there. So you reached at the gate. Let me tell you. Don't forget about me, the mechanic. Kina mrefu. And please from Korokoro. Yes. And Madai. Those who lead the others. And Masharia. And Mazaria. And the Waga of governor. Governor. Yes, with the governor. They arrive. And Congo. Yes. With their car. They tell the soldier there. For 2 hours. They are taken for customer. And the owner was calling. For a tour. They took a tour car. For Jabo. Yes. You know, it doesn't have a track. God bless those guys. Really? You see, they thought. They did see Foxy. They thought the DP will see the car they came with. Ube, you are parking 100 kilometers away from where he is. They reached at the gate with a tour van. Yes. They was asked by the soldier. All of them there. All of them in that car. There were 6. They were asked, where are you going? To see the... Where are you going? The DP. Yes. As mechanic. Car. We follow down under the car. We engine. This one is wire. This one is body. This one is speed governor. Now that is Murefu talking. Yes. You are mechanic? You are not mechanics. Why are you so smart? Murefu say, because you are not here to repair the car. We are here to see Jaba Mau Mau. We are here to see the strong man of Mau Mau. Yes. Now, they are told, if for sure you are mechanic, produce Gateni. Do they have? They look. They look for Gateni. Left, right, and center. Fortunately, those police look like this Mashabek. Yes. Now they wanted them to come with the oil. And they are coming to meet the president, the deputy president. Yes. They look. Fortunately, this car they had taken of the safaris. Yes, you see the car had come to garage. Yes. It had Agaten. Yes. They removed. They brought. They were told, okay, now enter. Now they enter. You know they arrived 1 hour before us. As we are in Reburu. And they are told, as we wait, so there's protocol. There's protocol. Yes. As you wait for Mudhoni and Gadepa, the king. Coordinator. Yeah, the coordinators. Yes. You just sit there. Yes. They sat in a grass. Now we come. We meet them. Hey, hi. And when we enter, me now, when we arrive with you, we throw the window down. Yes. They see us. The soldiers now. Yes. He was a Mumeru. She was. Yes. She was a lady. She was a lady. Mudhoni wa Keruba. Mwena chef Gadeba. Munene ni akomwirete ni muguka umuthi. Hatire na undu makiria ingira-ini amwetereire.
we enter. We get there. We are greeted very well. We are shown where to sit. We sit. The table is set. Yes. Then we are told, eat. Yes. Eat. Yes. Before the boss comes. Morabu is the first person to wake up. Buffet. Where did he see it? In Karioko, they do madadi nasai. Here, there is fish fillet, there is chicken, there is choma, there is juice, there is kachubari, hibiscus juice, hibiscus, guacamole. Morevu and his team. I wish we had those pictures. Morevu and his team. And you are saying, where are the mechanicals? You could have seen them. They were real mechanicals. What is happening? How can we help you? They take them. They put everything. Guacamole. Everything. Coco tapisinya. Now, we sit down. We start eating. Then we are told. They put guacamole inside. Yes. And they put hibiscus. And the other juice. It was mango. Now. Tomato sauce. Now, we are told by already Rose Gaku. Hey, guys. Stand up quickly. His Excellency. What did the Masharias have? Everything. It started with what? Guacamole. And it is supposed to be the last one. And there's I was already telling him, washa kidogo, anza na hizi. You put tomato sauce on top. And then when he reached at the chicken, every chicken, the egg, the rib, Yes, sorry. and he started doing like this. Kaigagio. He has never eaten buffet in his life. I tell you. He put like this. Murima. Ulima yote. Tano tena. Then he mixes the juice and it is already mixed. Okay. Now, we are sitting, we are eating. Yes. Yeah, me, I have mine. Rose comes. Rose Gaku. So, guys, His Excellency is coming. So, guys, I want you to stand up so that we can welcome him. There's a place you forgot. Yes. When we got there and you were sweating from the muru. Yes. When I left the car, you had nothing to wipe yourself. I was smelling Jasho. Oh, guys. And I saw, if I try to lift my hand like this, His Excellency will fall. Now, this is here the story is. We were in a car. Yes. I read this car. I took perfume. Sure. Now I wanted. I left my handbag there. Yes. Now I wanted wipes. Yes. Wet wipes. Yes. Unfortunately, I did not take the white wipes. No, I did in a hurry. Yes. Yes. I took. What are they called? What is it called? It is called panty liner. Unknowingly, I took 2 panty liners and put in my pocket. To wipe your face. To wipe my face. When we were sitting there, Morefu told me, and His Excellency is there. I enter my pocket faster. I take the wet wipes. When I'm wiping, you know, you wipe and then you look. I'm like, okay.
Hizi wipes ziko na shape gani hii? Tani monana rukati wao. He also doesn't know them. He's like, wena kagi. Toto la thondekerwo ku. Rosi gakuru like we. Nini hizo unashika wewe? Now you start eating. You finish. Yeah, I finish eating. Now he come. He come. Yes, him. No, yes, His Excellency. Yes. He come. Greeting each one. Yes. And he is very good. Oh. He knows how to eye contact. Yes. Yes. You see, the mechanical, they had one ready. Yes. Waga. Waga. So His Excellency, the Deputy President, he came. Yes. He saw her. He was like, actually, hotagacha kurucha wira na rumea yothe. Actually, munene. And the meeting has not started. The meeting has not started. Ati munene thengio muno ni tondu wa kuona ni mutumia haha tuoka haha tondu ni turenda handu. Wait. Protocol. You will talk. Munene is saying hi to everyone. I think Waga was thinking, this is the opportunity. You know, they had believed themselves. They was like, wana tuakinya hau. When Munene comes, wewe utapeana hizi points. So she was asked, olutaga atia wira gatagate karumea yothe. Thank you Munene. Munene ona ndaikarite thi. Ona ndagithithie mundu. Niwe wa mbere kugeithio. Munene turutagira wira nja, ona hena andu ana marakinyirwo, tugucagio ni kanjo kuguru. The coordinator was like, tulia kidogo mama. Ongeza juice. He greet us one by one, and he is very good. He look and he talk to everybody. Yes. He arrive at me. He look at me. Yes. I start. I greet him. He ask me, hairstyle. Niki. Ne aku ino. I told him, this one is just trying to go teach you. For town. For town. Now he sat next to me. Yes. And he talked to us. No, before he talked, he had his food. No, he talked first. Yes. Then you see, Mrefu had hid his food. And I asked now, Mdos, His Excellency, ask for food. Yes. See us, we have plates like this. You know what he asked? Tea. Doma. And Mrefu's bread. Mrefu's bread is like, it has everything. How many eggs? He has put 3 eggs. He has fish fillets, 4 of them, and he did not know what it is. There is guacamole. And there is mananasi, melon. He has put 2 glasses of juice. Hibiscus and mango. These people, they are just mechanics. His Excellency, the DP. Chanagra, my favorite. Me, I'm waiting for fish fillet and chicken and some. I see tea. And the doma. How many pieces? 1 piece that has been cut many pieces. Yes. One, just a small one. And then he does not finish it. Yes. He sip tea. He take a fork. He duga. Any Masharia? Masharia praise. He has already opened the shirt. Johnson the ball. Wait, I pay my bill. Johnson ball. We pay my bill. Our marketer has come with laptop and proposal. Forget
What about this story? No. Me, before we finish, now forget about all of them. You see, one thing I noticed there in the State House, that is State House. Yes, residence. DP is a residence. Yes. One thing I noticed, and the DP is good. When we are taking photo, he say, you guys, photo when the State House is background, so people will not think it's Photoshop. Yes. Now what I realized, number one, two things. When I went to the toilet, there, you see, you cannot eat and then carry. Yes. So I went to leave it there. Yes. There is Vaseline at the toilet, and there is lotion. Yes. When you do what you do, you shower. There's even perfume. Toilet, residence. I saw. Yes. You ask Murefu. Did you want to put in the pocket? Huh? And then I saw there are soldiers everywhere. They were like, when you came here, you had nothing. What is that protruding? You perfume. I perfume myself. Yes. And I Nini. Now the other thing I noticed, the only thing that has flooded in that State House is the swimming pool. It is overflowing. And I'm like, Munene, do you swim? No, wait. I want to pay. No. Before you pay bill. 1 minute. No, okay. This is very genuine. It's a concern for me. Yes. Now I want to leave work. Right now? Yes. We go where? Sleep there. You are bored? There's grass. I'm bored here. You see there we are seated, there's security watching you. Food is coming. You are talked very well. Yes. Right and center there's photographers. Things are good. You are eating very well. There's perfume in the toilet. There's swimming pool. There's grass to sleep. What am I doing here? And there's our money, it's our residence. It is our money. It is our revenue. What am I doing here? Nina gaga kome ku State House ni. Wira ni ukombo. Aritana nyitari. Wira kwenda masi. Nini ici cia Murefu. Murefu araihuririe irio thani. Maguru maigana. Matatu ona ukarigwa atiriri. Twaritwo ni citu. Tucoke twauma twarikia kuria twarikani na munene ri. Sasa sita. Turathio waterfront. Nenda kuria fufu. Hana ile yetagwo fufu. Tumande moja kwitha tucia munyaka kuri 24 to 24. Twekoria Murefu nenda kuria fufu. Na irio maretwo ni ciao marie manini. Tabocheza sita. Cheza sita. Tumana basi ya kwitha thatu. Ko. Cia munyaka kuri 24 to 24. Wenda ile fufu. Ogarere. Agairo ciake cia nyamari. Kinugi. Hata wagare wa speed governor. No musamanio wothe no arerwo ni mutongoria hoithi. Na nginya mahoine ni augaga makomaga nja. Ahoire ate. Thengio Ngai ni undu wa gutwara gukwi munene. Baba tukiaria ha tuikaite thirikana munene umuririkane turaraga nja. Tukomaga haria makanika makihinywo baba. Ajoni arega gukura hau. Papa na hena video ina Murefu uririkanie Murefu kuonia munene. Ani mahoya-ini. Ore anake mathire kuria geto. Kai. Papa ririkana kuma ria twaingatirwo anake ne matwikire arebi othe baba. Video nao. Video ina Murefu baba ririkana Murefu uririkanie Murefu baba twambia kwaria ndakariganirwo onie munene. Munene hena video okuonio. Kai kwa Ngai gutire dustbin. Ya mahoya. Ngai gutire. Na munene aracokire oya thimu ya rerorera. Tabaka. Ndarari nguo gecici. Ndaona ona ariga gwatiriri. Ni kuria video niyo ekuite. Hii April watoto wanastahili vicheko na burudani tosha. Salulu ni kulipia subscription yako upate upgrade ya bouquet ya juu ya Star Times. Kuna show kibao kwenye channel kabambe na zenye adventure tele. Ungana na Tini na Tiny wakikufunza mengi kwenye Baby TV. Ungana na marafiki wa Roblox Rumble Gang na Inspector Gadget kwenye Cartoon Channel. Okoa dunia na Ben 10 kwenye Boing TV ama ujifunze maajabu ya ulimwengu kwenye Da Vinci Channel. Lipia bouquet yako upate upgrade ya bouquet ya juu kwa mwezi mmoja. Download Star Times on app kwa burudani wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali.
One John Mogo Macharia. Yes. Ndiramenyithio kuma gwacheza sita ni wirega kwihotanira. Ndirahotanire girigana rimwe. Uregire ati ni kwihotanira girigana rimwe kuma gwacheza sita. Gukena muno. Urekirie ati nigetha wihotanire kuma gwacheza sita. No kugiria ndageragia na 20 uguo. Na tirita rimwe na maita maiki. Bari mundu araguthikiria ngimwira ati sigie cheza sita. Ni maandu ni marachinda. Ni ihinda ria kureu. Tuma kiugo kameme kuri SMS number 24224. Wekera pin yaku wihotanire nginya milioni 5 hau kana wigerereki itangazo riri rihindukire BCLT neza ithano na ndagika imwe mathaa ukimenyithio ni Cascade Institute of Hospitality ni njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality CTH. Rũrũ nĩ rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tuhũrĩre thimũ 0703 777 na no tũcerere Cascade Plaza Thika. Ndereba ũrĩa ũratukuĩte wĩtagwo Sam nĩkĩ ũtararia ũhoro wa Sami? Sam nĩ kũmũiguĩra tha twakinya gate nĩ tũrorio where are you going? I got that. There this there nĩ harĩa this nĩ ithuĩ aronania tũkĩrĩ thutha. Oi Sami ati there this there this